Rũrũ gũtirĩ rũratiga kũringithio kuma Akristiano a Gatoreki thĩinĩ wa Diocese ya Nyĩrĩ kwamũkĩra mũthikabu mwerũ Archbishop Anthony Muheria. Mũthikabu Anthony Muheria amũkĩrwo na wendo mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Christ the King Major Seminary Nyĩrĩ agĩũka kuoya ũtongoria wa kanitha Gatoreki gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aroerera ithenya-inĩ rĩa mũthikabu mũnene Peter Kairũ ũrĩa weherete wĩra-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo akinyĩtie mĩaka ya ritaya 75. As I retire at Kamakwa, I promise to pray for you and ask you to pray for me so that all together you continue with the work of shepherding the people of God in the Archdiocese of Nyeri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere kũrĩ Akristiano aya, mũthikabu Muheria nĩ amorĩtie gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano kĩnene, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Archbishop Peter Kairũ o ũndũ ũmwe na John Cardinal Njue. Na hasa viongozi wa kuaminika, chagueni kwa maarifa ya Roho Mtakatifu. Let us think very seriously and weigh very seriously what is said, and to ask ourselves, that which is being said, is it something really that is genuine or is something that is leading towards a kind of negative something else? Mũthikabu Muheria ũrĩa nĩ mũmemba wa kĩũngano kĩa Opus Dei rungu rwa kanitha wa Gatoreki na mũciarwo wa gatatũ nyũmba-inĩ yao agũkorwo arĩ Archbishop wa kanana wa Diocese ya Nyĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩkũgemetio nĩ Akristiano kuma makanitha matiganĩte ma Nyĩrĩ o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte, amwe ao arĩ Mama Ngina Kenyatta, gavana wa Nyĩrĩ Samuel Wamathai, gavana wa Machakos Alfred Mutua na angĩ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.